Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere Muthiri jejagia gagwita gakwira ujete Muthoni wa Wainaina. Yes, Muthoni wa Wainaina. How have you been? I'm very good. Neither do na riu no mahangova. Riu no mahangova. Marere. Mundu nenda ukauga ni yake no mahangova tano tumenya na mahangova. Hangova cia safari rari. Acio itire thina. Gwene maya mangi no tusigo kioria. Wothe nĩ gwitũ andũ othe ũrĩa mũndũ ahana kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ ũkai ũrĩa mũhana wega ta wega inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ nĩngũmũhurũkia koguo rĩ ũrĩa mũndũ ahana ndakwĩra ndakamake. A very good morning. Good morning gũkũ nĩndakena nĩ gũkuona gũkũ kameme-inĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ mũndũ ndĩrarigwo nĩ rĩrĩ nake mũthikĩria ndakĩrĩ cawa mĩtambo-inĩ sawa sawa nĩ ithuĩ aroreire ũguo karibu sana agĩtũthikagĩrĩria karibu sana mũthikĩria wa kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo Kĩhenjo original mundu ndirarigwo kaya aratigirwo kuria safari rari kare ucio tondu atanoka ni tondu ndiramuonire muhiuko handu ukatuhurwo mbica na Sebastian Oshie urahotanire Mufaraja mutwarithia wa safari rari mundu urahotanire mahenya ma safari ta Sebastian Otieno Ocio no araingirire ehana mutengerire wega tu ni Sebastian Oshie na Gĩfaraja Ochieng sawa Oshie Ocio ate ngari yake yaguthũka ũguo rĩ ĩrahutirie thĩ maita merĩ Toyota Yaris gũkũ kũngĩ nĩ rĩera-inĩ agĩtwarithia ngari muthemba wa Toyota Yaris etukanĩtio muthemba wa Vitz ina shepugo ya Yaris ĩgathondekwo ĩgekĩrwo 3 ratio gear ĩgacoka ĩkaubuthũrwo bas ĩyo nĩ yarĩrĩ ĩyo no ngĩtua gũthima tu-inĩ rĩ ndũgatinde ũgĩthumbũka hũthĩra ĩyo muthenya ũrĩa watuĩka nĩ kũrathio matu-inĩ ndakwĩra muthenya ũrĩa watuĩka rũgathio matu-inĩ gũtuĩke andũ nĩ moywo nĩ mambatio matu-inĩ wage ngari hũthĩra ĩyo ĩrathita mũratho nĩ kũmbũka ũkamakinyĩra marĩa Baby Top nĩ gũtigwo tigirwo Naivasha nĩndĩkũhe ũhoro ũguo mũcimuci tondũ nĩ anjĩra ihenya anjĩra we gatonye uge wĩingĩre katirĩrĩ ingĩra ndamũria wĩha niko Vasha mundu wothe ũgũtuonera Baby Top na kũu Naivasha mwĩre iye coke wĩra rũgano rũrũ rwanjĩrĩirie rĩrĩ wega ta wega rũgano rũrũ tũngĩthikia kwa ihinya tũngĩthikinya gwa ikinya ulisikia wapi nĩngũgũtarĩirie rũgano rũrũ rĩ niĩ o mũthenya wa Thursday muthi wa kana na wa gatano nĩ hanjirie ũhoro ũcio wa kwanjia kwĩharĩria gũthiĩ thabarĩ ũcio wa gũthiĩ thabarĩ nambĩte kũhenereria niĩ mwenyewe Baby Top tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ngĩrega ndarega-rĩ akĩndwara handũ hetagwo Mawimbi nona mĩkaya no mũkamũkora wĩ harĩa ũguo akĩngũrĩra kang'aurũ rũcinĩ akĩngũrĩra kang'aurũ na ngima ngĩringa kang'aurũ wega gũtamũra kang'aurũ nĩ ũrĩa karĩagwo kang'aurũ kambaga kũrĩo magũrũ ũgatigia gaka gathiũrũrĩ na akĩrĩha wĩringe kĩndũ ngĩrigwo mũndũ kumbe mũbango ũrĩa naguo rĩ arenda magĩthiĩ Naivasha rĩ akandiga tondũ nĩndamwĩraga niĩ no nginya thiĩ kũ thiĩ Vasha ngĩona nĩarenda gwĩka atĩa nenda kũndiga ngĩmenya we ndũrĩ mũgĩ tũgĩũka Friday hĩndĩ no uga nĩ Thursday ngĩũka Friday akĩnjokio harĩa Mawimbi harĩa Mawimbi akĩngũrĩra karuithi arũme katairi wazee na gĩthũngũ getagwo lobster na tũraigua kwanja ngĩhenererio na karona kanyamu kau karuithi arũme katairi wazee ate ka lobster na hĩndĩ no tũraciria rĩ rũcinĩ na ranji mũtanaingĩra gĩtha na ngiuma ngĩmwĩra we hũthĩra mbeca ũrĩa ũkũhũthĩra na karauma atĩa niĩ ndonaga areherwo ona ndiĩ nũa harĩ ndũ akanyakanya akaharũkia tarĩ kanyamũ tarĩ
Oh, gakadi. Visa card. Ka business card akaharukia agakanga. Business card. Iniga akaharukagio agakanga akerwe pira pini. Sigetara ona ndienda kumenya ni cigana. Daka njire ndimuteithie kuriha. Tokera kiogu ari Saturday. Tokera kiogu Saturday. Ona rĩu ti Saturday hwaini. Niĩ ngĩcoka na thogono paraitike hano. Jamu. Na niĩ ndĩ mũndũ mũgĩ mũndũ ndacorete gũcora. Ndahũragĩra thimũ mũndũ wĩtagwo Kĩgoci wa Imĩri. Kũrĩa mwena wa Naivasha. Ngari na mũthuri wĩtagwo General Kabira. Mabangĩra nguoneka mwena wa Naivasha. Ngari ya mũthuri wĩtagwo Jonah Hare Heritage. Mamenyera nguoneka Naivasha. Friday ore nĩ ithuĩ acio harũrũkai. Hĩndĩ Mwana top rĩu. Gĩtiramenya ndĩ thutha. Nĩ tigĩthire. Nĩ gĩthire rĩu nawe ũkĩte gũka. Nĩ gĩtha nĩ njũkĩte gũka. Nĩ gũthiru kwanjia kwĩyarĩra kũu tuona maũndũ maikarĩte kwĩyarĩra. Rĩu nĩguo kũrara nĩgetha rũciũ rĩ tuone na kũrĩa gũgeka atĩa kũrĩa icia ciratengerera. Ngagĩcũthĩrĩria ũguo marĩ mambembe mana. Ndwetaraunire ndutagĩra Osman. Koguo nĩ ndire problem ona gũthiĩ ũtukũ. Hĩndĩ ona nĩ ndaunire watho ndahiũkaga kũu na kabiũ. Ngũbia Osman. Na haburoni ĩrĩa ĩmũkarara haha mwena-inĩ. Haburoni njirũ ĩna mũkarara haha mwena-inĩ wa yerũ. Ũngĩ mwena wa yerũ. Na ndĩna thimbo. Ũgĩtuĩkania ũguo Naivasha. Gũtirĩ kũgũita ngĩingĩra. Gũtuĩkania ũguo. Ngona maingĩra mahiũria mathikati. Makaingĩra kamũkawa-inĩ handũ. Na mabebe maya rĩ. Rĩu mena kĩhiki kana? Mena kĩhiki. Nĩ gĩkurubu. Nĩ werinda harĩa. Rĩu ti werinda. Ndũĩ nĩ akĩrĩ bagabaga. Rĩu nĩ ekũhota kũhe andũ kũmera bagabaga. Amagarũraga ndũĩ nĩ ekirivent. Ta kũngwenda mũndũ na bagabaga. Ti ũthiĩ ũhorere. Tũthi na gũkũ. Nĩ tuoya nduthi. Ũko na menyua nduthi mothe merĩ. Mabebe merĩ. Haya. Wega tongoria na nduthi. Ndereba ũkona wa nduthi rĩ. Na niĩ ndĩ ngamauma thutha. Ndereba wa nduthi rĩ ũkona nĩ akona kũrĩa gũtarĩ kuo. Akarumwo. Nĩ ũtukũ. Na mathaa ma kabiũ nĩ marũgĩte. Gũtagwo kũrĩa maingĩ meara ti safari rari. Nĩ maica. Na ndaramenya wĩ thutha. Ndaramenya ndĩ thutha. Ngona arĩa mathiĩ. Na ngoya ningĩ nduthi na niĩ. Tũgabuatana ũguo. Magĩthiĩ makĩingĩra mũkawa wĩtagwo rĩrĩ. Mũkawa wĩtagwo Rĩa Ngaita na Hora Hotel. O Naivasha ĩno. Rĩa Ngaita na Hora Hotel. Na skudi yake. Ngireka ikara handũ uga kona-inĩ ũguo icoka nona mũrango wa mũkawa-inĩ rĩ handũ hakorwo na gakona mwena ũrĩa ngĩthiĩ ndĩ matiramenya ngĩkĩra mask ũguo ngĩgucia ngũbia ya Osman. Ũgĩikara mathimĩire. Magĩtia ngima ya mboco. Na nĩ ngiuga ngwenda ũtayo. Ito no igua nikiramenya nikimenyanagia. Na ithe ti urakugurira mawimbi na guku kiria. No igua ndekwenda gathi Naivasha. Arauga ati getia. Ndetia ri. Ndakinyirwo ni kuriha. Ngiuga rihi aria. Kirihe. Gikinyona. Gikinagania. Gikiuga group yao ri. Kai ukurumirwo ku. Ni group yao ri matirenda andu akuru. No igua mukawa wetagwo Rĩa Ngaita na Hora. Niĩ makĩndiga handũ arĩkũ. Na akĩnjĩra njoke menyera ngũcoka na gwitũ thũgũnũ. Nĩ warĩhĩirwo? Njarĩhire. Wega wakĩo rĩ gĩtingamu. Wega wakĩo ndũngĩringithania na Wanjikũ wa Ngure. Utana nĩ to. Wega wakĩ utana rĩu nĩ hau. Na ngĩrĩhĩrwo. Haya. Ara hakiuma rĩu arĩ kĩandu mangĩmwĩra ndirĩ tigiti. Nawe kaĩ ũgũthiĩte mũhuko mũtheri?
ti pesa itare mone ndaga cingi ona kanyinga ingire ona cia kubangeza cia guikara nginya muthenya uyu ungi one makiuma kuo ni kugeria kumura urageria kumura ngimabuata muthenya uyu ungi ha mbeca kinjira ana ni anumira kinjira muthenya niwe gutega mbeca muno kura mathire nie ngomenya ye ngicoka o haria aratakwo ukigoci ni ndu twabangite nao ni magubangira oguo ngikorwo na ndiramona ndararire rungu rwa kirori kia kigoci gwekinya Saturday ngari gekorithio riu nuguthi kuria ngari yakura twaciroragirwo oguo kona ngari Loldia kure Loldia kona ko Loldiani Loldia Soisambo ona Soisambo Sleeping Warrior ngari akaba okaiwa ngari te kwaria igathie karora iguru ukona ngari nema emurikite mwathani irorete na iguru igathie karora Sebastian igathi taratiringa niguo ndronire gakari gokite kandikitwo Cabros gatoragwo ni muguku Cabras Sugar gakiruga gatiringa the ding reke tuthi henya tureka na ngari uria keha uria keha Tashvir tasi ona Tashafi ndahutitio ona ndahutitio no ngari yakire atia kakobofadire ndeke ngwira muthenya ucio wa Saturday gutire mwago ta ukau nikuo kwari mwago ni ma selfie uni kwihura uguo na wanduri andu aingiri matiathiete riri kuona safari rari nao mathiete thota ukona andu no thota menyitite uguo thota cia mikebe thota cia micupa ukona thota uguo hara kwa no cine aringa the tukiugo na safari nidrona driver wa matatu ya gucoka na gwitu ukarigo ya no reba ko ona matirame ona ki na Saturday hoi-inĩ rĩ ũyũ thota kĩhiki gĩtiramenya ndĩ kũu ũyũ thota gatukani ũguo magekaja makarĩa angĩ makomete nyeki-inĩ ũguo angĩ mena tũburi angĩ mararara kũu mĩtoka-inĩ yao ngame inyuĩ nĩ mũramenya ciana nĩ irathi thekondarĩ niĩ ndathomeire andũ aingĩ mũno ngĩmenaga ciana nĩ irathi thekondarĩ mweri wa August mukene uguo no mundu ndakananjuria kiuria ndanagenirie andu aingi kihiki gitiramenya ndiku areciria ni uthire no acoka bas nani ngire mundu mugi ngimenya no nginya nyone mahwa mahenya mathire professor mwenyewe Saturday otuko hwaini ri ngithie ngimataima mathiete uguo ndie ka maru kuria marutire riri tumwanake twiri tumihindi mabebe maria matatu twari riri kamukawa gathondeketwo mabebe ni mana kamukawa gathondeketwo kahema gakandikwo atiriri nyua ngetana hora kamukawa nyua ngetana hora no utiri kindu ndona gya kuria kuu no mena hindi eri haha na maboy eri machali bebe top riru na mabebe mangi matatu na riu hena machali maigana na ni ahindi maikarite tumetha-ini tuti tuhana uguo tunyamu tungi turanyua kuu ri kakirathi ri ha iguru ri gagekirwo gacungwa karenge kamuhindi kamwe ngiona riri ngiona tita karenda gacungwa gaka ke iguru wa ngirathi ndi haneno ndaikia ritho gagicomora ngakigirira metha iguru ngicema ngithingio giria kwani nduri urari no ndaigua makiuga atiriri hey ndui ni ithungu hey priest double six style working style double please bass makauga double black so black gaigua mauga black double gaigua sweat notches label gaigua maugite hairs leithungu
Kai wakamuhende kawa this all this face Daniel pa double. Wakamenya ti masugwa maya. Nime bane ga masugwa. Haya. Gitai mamenye todo maranywa magakena. No maranywa magakena. Masugwa maya mena kaundu. Magiokera ate mathi koina bebe isinya na machariere mathi koina kuna andu aingi ku no ni ndirateima andu akwa matingura ndemeroreire nie no nginya ndore family no mainite uguo ri na ndingicema menye kiria maranyua andu aya to ndona mundu aranyua kahingo ko rimwe agakena ngiuga ati to ikoro ikena ikoragwo haria one githingi agakirathi ka muhindi gigambia hap kugereria kudu marakenyua kahora ukarigwo mundu niki aranyua no guta ino thota ndikure to ne maranyua ta matarenda niere midi niki kiari kare soda inio ora giga thibuthi na thuna ndeka igiri na njugo mangiiga thi ngiruta aproni ngimiohereria ha njohero-ini riu wega tatiga ngithi haria mari gukatika nao haki undu ndaiguire kaima macungwa maragutwarithia ngithi gukatika nao reke kihiki gitanyonete githane gucagia wega kotare hakiri we ire ndikwiraga we no kaguruka niki ureka guku ni muthuri kwarikara wakuona guku na ni hindi yo ri habibi na msangala ye habibi reke ngikwire ndacoka kumenya kiria ndahutire ngimenya riu haha riu ni ugwati mutheri na gikuo no kione hari hakiri ciakwa ciacokeire wega ri nie ngicoka na kuria kirori-ini kia kiguci uthio keigirire gicoka ngiona andu akwa ndamatiga atia hindi ni thaa 11 rucini andu akwa ndamatiga atia na hindi ni urona njira no kuria ngaumirira bata ni gutuikania kuu bata ugithio ukiuragia andu kuihoria andu ta wacio haya gwekia rucini thaa 11 ri ngicoka kumarora no igua no kunyo ina maraina makenyuaga macungwa bibi top ngimuikia ritho uguo ngiona acoka kabeti-ini ndaranyona acoka kabeti-ini ri agithenyura kanyamu kani ngiririkana to na noe wanjirite na ndemenyaga ni anjirite ri akiruta mucere ngimwira kai ndarajigua kakirathi-ini ka muhindi mwanake ri agikira kamucere ekira kamucere ri riu ndenda kumwira atiriri kai giki ni uronwo tondu kamuhindi ri hindi oke guthiite guthuguma gagicoka ri gakiona kihiki he kindu gikirire kamucere irathi-ini ya kamuhindi kihiki gekirire ngikionaga uguo gigikira muhindi ucio kamucere muhindi oka ukunda ri ni ndi haria ndingimura tiga na ngihitha rungu rwa metha no muhindi ndanyoni no naiguire tiga na kihiki gikigua he mundu uga tiga gigiikia kiugo riera-ini no kia nikiarikirie na ino gikia kiugo riera-ini ri kamuhindi nakimenya ni waguka ndigukunda kamuhindi gakiguruka gagitora wandagia thota kuu na mundu ungi na bouncer wakiroka oyo ri nejikira mucere bye urabwa horo akiki bye welcome bye angalia welcome chale yangu makiwa ko no nyama maredia ndio matiamenyaga bye mi angalia huyo kipiki top weka mchele yangu glasi yangu yangu mimi ana mchele wekwa keki kiuga acha
gigikia kiugo na gikirikia na ino gogituika no nginya riri my goodness akiuga ndanekira akiuga no nginya akude gogituika no nginya akude niguo gutuika ndanekira kindu ri akude ariwe agikunda ndagakihurwo keguonie mbica iria ndahurire keguonie mbica na nigukuonia nginya ga video unjira ka tiwa wina nguo kugo ti safari irathiĩtwo rore haha no wina nduo akundari ndi tiwa ukome ndona macuĩrĩ gakuaga ithĩ ndũrakamenya aka gatune anga nĩwe haya rĩu irarĩ aroya gũira na nduthi wamuona haha gatagatĩ aroya gũira na nduthi no wamuona ndarĩigua nona ndaraigua ina macuĩrĩ aroya gũira na nduthi rĩu ĩ thiĩ kana kĩrĩa ine no igua aroya gũira na nduthi uria John Cena arari kuwe na mbica ĩno John Cena ona ngugi ya IG mena mbica ĩno niĩ ndiramĩoya wega ndiramaikirie tondũ ndienda amenya ndirarĩ kũndũ kũrĩkũ rĩu ĩ ũrĩa hana rĩ we ũrahana rĩ no kawĩra hana ũũ kwari ũhoro wa ma nguo ĩno yothe hana mũtondo rĩu ngiuka wĩra hana ũũ rĩu nĩ ũgakorwo thaa ithano rwĩmbo o ta ũrĩa mama Demethiũ akĩambĩrĩria nona rwĩmbo maendi ya nduko icio nĩcio thuna cia rĩrĩ thuna cia mũtagaire John D. Matthew harĩa YouTube rwĩmbo rũu rwĩ hau no ũkorwo ũkĩonera na nĩ kamwana kanini mũno ndiũĩ kana ona nĩ akinyĩtie mĩaka 20 gatirikanĩtie gaka gatirikanĩtie akorwo na mama na arore ndakambe kũhikania okorwo ndahikanĩtie ndakambe kũhikania ambe arute volume cigana ona eni ambe akindireke rwĩmbo-inĩ kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mangĩkũhikĩra nĩ ũndũ wa rwĩmbo ũrĩa ũraina wega ũrĩa ũraina wega nginya ngĩrĩ makenda gũkũhikia nĩ ũrĩa ũraina wega inyĩmbo ciaku nĩ iracika gũtirĩ kũndũ toĩyo kaigua mũndũ ahĩtũkĩte akaigua ngenda kugutha karurigi ndi ukaigua gĩthea gĩũkĩte nĩ no nyende kũhikia Royce Kim henya rĩu nake Royce Kim rĩ akĩina rĩ ona gĩthea kĩrateceka rĩ agagĩteca biũ handũ hakũ inĩ rainaga nyenyainĩ ngenda kũhutia karũrigi rĩu nake ona he gĩthee kĩraita rũta kĩrenda kũmũhikia nĩ ũndũ wa nĩ star na mũgambo na Royce Kim what does it mean? How was you to the media? Or to me at now. Don't I to run a kill do? Kidreka no re. Rutani, tani to no nyina inete siga no nare. Advice. Advice we tari we to ndainire kirende ugukora riri riu ugukora andu ugukora kuruga wa Wanjiku ule nwe mzima inete hikia kemade ni no ndimuhikie kugo ndutange bori muciga nona ni nake ore ari nake hindi yo nake ukaigua Samido kuina ikwe hari kuina kwa ukona na kejeri wa uji nanyende kuhikio ni Samido ndurahikio ni mugambo na ndurahikio ni thauti na ndurahikio ni ucerebu urahikio ni muthuri kana ukahikia mutumia no kindu icio reka atia hero tiganu wa muthuri na ucerebu na uini na andu uhikio ule wa tondo hata gukora kwa grao mambo ni different
tare uwete kia kwa grandma no makoro ne be different ri ainete diari kare boro wake ona ndari amuona gathuka kagwete kai nie ngahikia maceno ngari no doi ndamwe no thauti araigua akigithia rwimbo na kenyitithania njojanjo rwa maceno ngari rere gaida thima towe uri urathimanaga ona ndutiagira andu mahuthe gathuka kaheja ka ngoro koguo tukarora na kapuyo ngikoro ithaka no horo wa muhiki kuhikania na kuhika ri tiga kurora ati uria tarora riri tarora mundu ti ati ni ritwa kana ni kika ni mugambo rora mundu gucio no nginyagio na mutangathi mundu wothe wi ritwa-ini mundu ona mutangathi ona ritwa-ini na wini muno kwaja rukuina tokuya roi eskimo ayugite Charinero memo charie gayakora memo charinero memo charie gayakora dime nakoga thaiari gathaia ndukahikia mundu nundu wa ritwa tondu no wecirie thank you boy. Yes, niki. Hi. Yes, githungu agitake gicaga. Wanyita ikinya gwa ikinya. Githungu let me tell you. Githungu na tiathene kirathi ndathire. Acha. Ngiruta wira kuria muthuru etagwo Lord Dramia. Akiari na murata wake ri wetagwo Jeffrey Hardback. Akiri na Jeffrey Hardback. Maikarete oguo ngimatwarira cai uguo ri ngaigua onike kiugo gia githungu haya we busy ongeneke ngaigua na cokia kiugo gia githu kiugo kiauma ha he Hardback kamera kinyete hendera mea ngakenyitira rera-ini kiu ngeigira githungu ndathoma wega muno. You are learned man. Yes, I see you very good. Yeah, I see you very good learned man. Yes, Jeffrey Hardback. Which year was this? Oriu ke 1937 1936 37 ni haugu 1936 37 hatoena mokongogo. What did you use to cook? What did you cook that time? Viazi vya garai. Na wapikia matombosha. Kwa mashindira no ana sausage cia gucina. Wazungu wakulivita vitombosha hiyo. No ana sausage cia gucina. Choma sausage. Ya gucina. Taige cia kuria gugwitwo the fancy hog. Hare ndirareheirwo cia the fancy hog kura mwena wa Ruiru. Sausage cia gucina. Kaigirwo gagacinwo uguo. Cianjirie tene. Haya tiende maundu maya moka. Acha. No ndu gakagarwa gwo ke iko uguo. No ru cini ngecinira na no icio the fancy hog. Nyamwe na muri akarora hamwe ndacicinaga atiriri ciothe ngacihura mukuha gatagati uguo haha njohera ya sausage ci nyingi ciari tira-ini riu ndagarora gacicio ti kamwe hindi o guku no kwaria marari no ranyita back to England hau ganyita atfuri kwa head the keto au ga the keto akenjira the keto aja the keto ri nie ngithie giki angithi ngiuka na ng'ombe akenjoria madman tondu anjitagia birika au no ndamenyire keto ya ng'ombe ri na birika ri ni heno tiganu no maritwa ni maroka tari mamwe no umire ta bici kou niki acoka na kuria woima aria matigirwo tutiaiguanaga hau niho wacokeire thugunoi riu tuguta tugini tigu ndacokire na thuguni tuguka twake tutakiiguanaga ametagwa chomle juzi tiguanaga no tondu ni wathukumaga ndigagwo mbeca icio watwarire ku ona Majangwa ni ageretie guikara nawe
mutheo nari kamugunda na hau thuguno itukiuge kana tondu mugunda ucio waku uri ona kicira njiguaga hapa na pale wina cira no riri mumire naki mundurume ni cira na mathiri undu ndiabatie kuonania atiriri ndarutire wira gwitonga cia ndaramia ndikoragwo na kina mwanaume ni madeni makesi na kuhunyuka na mundurume no thithino na mundurume tokatara mundurume ndirathithina cio ti mundurume ne gikuri taro jagirwo kuruta shati uguo nduta igoti nduta burana no thiini nduta shati kamwe ndutete fethiti ni urire mundurume ne kunuga thithino na gikuri ndugagiteithika ati kungurura mugongo uguo na rwanda tanjitiririo mutu wa heho cio no mundurume na majangwa mundurume ni inyatha igiri na mugutho iguru na no nginya kimwe gikorwo ni kirakinya maru-ini na gikorwo kina mihuko tena gutikonarokora we muno ya thiini ikora mihuko iri tariu he ka 50 ngwenda kuruta no hari akari kako grao ngwenda kugura ngwaci dona ingiga gakinyira ngwaci ona yokorwo ni horire kana yagurwo ni mundu ungi grao mambo inakuanga different majangwa ni ugeragia muno we celebrate you goikara na githe ndakwira mitambo-ini yake bataranda inyitithanagia andu a mithemba ni toto ria mukoragwo guku na baby top ro muthenya na mukoragwo muhikanitie aca nuri nake baby top ni kwaga gwa guthi akona ikare guku ndage gutunyukithia majangwa akona ni aramboeka muno muci akonoke tuikare guku no majanga riu niwe top niwe riu mwendanire niwe kindu waku tikwendana kwi hau nigukorana tene nigukorana thiku ici niguo anga mukiendana no tene ri do you know the feeling of love love to be loved gutiri mundu utendete kwendo nduri wendwo kana ukaigua majango ukaigua kaundu uraigua kenete muno mwendete fi uyo no ngindora uguo ri no nginyenda haya coka riri o hau ri turore o tuthio ringi rora majangwa no ngenda majangwa to kurwo ndanyitagira guku ni gukorana mukona reke tu survive ngikioho ni kwenda majangwa umire Mombasa bado wana kuna matombosa huko nduritunywa mundu ru hatakiri thina nutari uri nituiguaga riri mutumia akoragwo horereire guku Kenya etereire muthuri wake tondu arathire nja ya bururi kurutaga wira kuo ukagia na wetereri ni agoka thutha wa mieri 3 nuri uri majangwa egutura Mombasa onawe mutumia ndangeikara kuraya na hari uri muthea hapana akirigu arenda ini na ucio ni mucii riu no auga hena mucii hatiri kogo for now we batara kuria thundui yes ini are you searching to survive gogwa are you searching no nginyenda ona kono sasi ona kono sasi mutheti wega gutuika runiri na ningwiraga nie ngoragwo ndi webo ndeke ngwiro ru ngienda riu nyanjie kuhinja na mathina cokia majangwa mucii thina wanjiriria hau ndeke survive guo ta nduiki god masterehe muno na kaidire ndamenya niki agwiki orere kwanja ingithi orere ni ndu ni ndia ati ndimuragie niki utanara orere nie ni ndi aragira orere na njaraga orere ndi toro rucini ndingakarengetie uguo hwaini ndaingira orere twara twa maguru kera kimwe kanyita koneno ya murengeti giki kanyita koneno ya murengeti guoko kone ku gabia ugatamburuka ngarekia tim majangwa turudishe majangwa nyumbani rocine ndokira ndi mucerere ngicoka hoine ngoroga murengeti we murango-ini no were rugira cai we ni gutamburukia ugukoma ri ndunyite twara twa maguru
Uguthe oguo hare na hatuika straight moko pa straight ucio ne gota nikio riri mutumia akoragwo hau muteithiriria waku nigetha ugakorwo we very smart gacati tukono guo tukariga gukai kurathi atia ngenda mathina makwa manjie gucokereria cokia mutumia muci cokia imajagwa muci muone thina ria ngukorwo ku I love this. Thank you for